Na riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ mwana ũmwe wa kahĩĩ wa kĩrathi gĩa gatatũ kuma itũra rĩa Rigongo Menengai gĩcigo mbunge gĩa Subukia gũkũ nĩ kaunti ya Nakuru nĩ akorirwo agĩkua thutha wa gũtindirũka na gũkorwo akĩharũrũka kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai akĩrĩithia mahiũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ira. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte aikari a mwena ũyũ magĩcakaya na ruo rũnene makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩhũthio na ũguo nĩ morĩtie thirikari makorwo makĩrigĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai kuona andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩte mĩoyo yao kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Kahĩĩ ga kĩrathi gĩa gatatũ nĩ karatindirũkire na kũgũa kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai itũũra-inĩ rĩa Rigogo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a itũũra rĩu magĩe na kĩeha kuona atĩ ti mũtino wa mbere itũũra-inĩ rĩu. Marĩtwa njĩtagwo Daniel Gĩkonyo, niĩ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Rigogo. Na wa mbere nĩ pole mũno kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa yagĩa na msiba ũyũ, nĩ tondũ nĩ maita maingĩ mũno tũkoretwo na thĩna ũyũ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai. Mĩaka ĩhĩtũkĩte ta mĩaka 10 nĩ tũgĩte na mĩciba kana mĩaka ta 15, nĩ tondũ harĩ o mũirĩtu, he mwana wakuire wa kairĩtu shughuli ciake cia gũcaria ngũ, nĩ harĩ mũthuri wakuĩrĩire o kĩrĩma gĩkĩ o shughuli icio cia kũrĩithia. Nĩ harĩ mũthuri wakuĩrĩire o haha gĩkĩ akĩikia ena kĩongo gĩake gĩthũkĩte. Ũguo nĩ tũgĩte na hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩkĩ kũhĩtũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai. Nĩ maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya andũ ona mahiũ na gũtirĩ kuonekana kĩhonia kĩa mĩtino ĩno. Tagwo Jane Wanjikũ wa Macharia na ndĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Rigogo. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno nĩ tondũ wa itũũra wa irima rĩrĩ ritũ rĩa Crater, nĩ tondũ o toguo mũraigua nĩ tũtete andũ aingĩ mũno itũũra rĩrĩ, na tiga ona ũguo rĩu gũkwĩragwo ũhoro nginya wa gũkua. Ũgakora rĩngĩ mũtumia nĩ egũthiĩte kuna ngũ agĩtua gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu ningĩ aharũrũka. Nĩ tuonete atumia aingĩ monete thĩna kũu, makaunĩka makaga hinya nĩ tondũ wa kũgũa marima macio, ciana citũ ikagwĩra kũu, nginya athuri magathiĩ o irima rĩu magakuĩra kuo. Mahiũ nĩ magũu no nĩũĩ andũ nĩo tuonaga marĩ a bata mũno gũkĩra mahiũ. Mahiũ ona nĩ mũno maruti kũgwa kuma haha nginya kũrĩa mbere. Rĩu nĩ marahoya thirikari kũiriga kĩrĩma kĩu nĩguo kũnyihanyihia kĩgirĩko kĩrĩa kiumanaga na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ. Gwĩte aingĩ mũno makĩria ma andũ 10 nginya ciana nginya athuri akũrũ. Nĩ tũroria thirikari korwo no ĩtĩkĩre yũke tũirigĩre area ĩno yothe nĩgetha hihi tũrore kana majaa mamwe nĩmegwĩkwo nĩmekũnyihanyihia ta maya. Ribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. Ngatho.